Tiguo twĩtaga hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũroka kũnyita mwana, gũcũgia mwana, anga kĩ, anga ciathire ciaikũrũkire, atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo twĩtaga gwaku. Koguo nĩ kuga atĩ tũgĩũka tũgũka tũrĩ aingĩ. Ĩĩ. Yes. Nĩ hendaga rĩrĩ ũgagĩta andũ ona hĩndĩ ĩrĩa gũgũgĩkorwo atĩ ndũkĩrĩ na ũndũ ũrametĩra tiga o ndĩa. Magoka makarĩa. Magacoka magathiĩ. Nĩ twaragie tũmaũndũ tũrĩa twarĩ twa tene. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũĩ tene by the way kata radio yarĩ preserve ya mũthuri. Na radio cia hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ radio iria cietagwo Sanyo na ĩyo ĩngĩ ya mũthemba ũcio ũngĩ yetagwo Philip. Tiga rĩu ici cihũrĩte gũkũ ũtaramenya nginya ona marĩtwa. Tene radio ici ciarĩ icio igĩrĩ. Ndigwĩciria anga nĩ harĩ ĩngĩ. Nĩ harĩ ĩngĩ mũthemba Hatiarĩ ũngĩ. ĩngĩ. Nĩ icio ciarĩ. Ciarĩ cierĩ, cigĩrĩ. Sanyo na Philip, yarĩ Philips. Na nĩ ũgũkora atĩ radio icio rĩ, nĩ ciatũmagĩrwo nginya kamondo. Na radio ĩyo by the way ũguo aigua ndakwĩra yarĩ preserve Ya mũthuri. Ya mũthuri. Na haha thutha rĩ, he handũ yacenjagĩrio nĩgetha wĩkĩre F, gũtiarĩ FM, wĩkĩre AM na short wave. Yarĩ short wave 1 na short wave 2. Wanyita? Short wave 1 na short wave 2. Na mũthenya waku rĩngĩ na rĩngĩ mathaa-inĩ ma thinacara rĩ, nĩ wamũkoraga nĩ aumire nja na nĩ agucia redio mũnyugĩ, amĩkĩra na haha thutha short wave, nĩgetha aigue mohoro ma BBC marenda gũthikĩrĩria. Na ũcio warĩ wĩra wakwa wa kũhamba mũtĩ igũrũ nĩgetha connect kawaya. Wanyita? Yes. Mũthenya waku eke atĩa? Athikĩrĩrie mohoro. Egũgĩthikĩrĩria ũhoro. Mũndũ ũmwe itekũgweta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩ, anjĩrire baba wao rĩ, nowe tu wahutagia redio ĩyo, na yarĩ nja ndumĩre nginya kamũhuko. Karetha. Yarĩ kona kamũhuko karetha. Rĩu reke ngũhe ũhoro nĩgetha wone ũrĩa caitani okaga, tondũ caitani nĩ anyamarĩtie ihĩĩ mũno. Gĩtimũ kĩrarĩ ho, tiga rĩu cia rĩu, ihinda rĩrarĩ ho caitani aranyamarĩtie ihĩĩ takĩ. Ta thikĩrĩria ngwĩre, mũndũ ũyũ waheaga ndeto ici rĩ, by then arĩ o mũbuu, ĩkĩ mwana o kĩnini, no nĩ akĩonaga ithe ena karendio, na rendio hwainĩ oka rĩ, etagia, akanengererio hau nja, akahingũrĩra, na hĩndĩ ĩyo heuka mũthuri ũngĩ kana athuri erĩ, magathikĩrĩria mohoro mokaga 6:30. Nĩ ũkuona? Yes. Na magakĩigua wega mũno maigua news icio. Kĩhĩ gĩkĩ rĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩ, ndĩraria ũhoro wa kĩndũ mĩaka ya 7 7 8 na hau ũguo. Mũndũ ũcio akĩhe ũhoro. Hĩndĩ ĩmwe agĩkira agĩciria atĩrĩrĩ, mũthĩ ũhoro na redio ĩno rĩ, karĩ attachment ĩno akoragwo ĩrĩkũ akoragwo nayo. Rĩu ambĩrĩrie kũgĩa na interest ya kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, redio ĩno ĩkoragwo ĩhana atĩa beyond, na ũmenye ciarĩ cia mbaũ redio icio. No nĩ tondũ ĩ kamũhuko-inĩ rĩ, kĩrĩa wonaga tu no knobs, cia gũthiora. Harĩa ĩra ka volume, na karĩa ga gũcenjia ceceni, na bandwidth nĩ githĩ ndwakĩona gacicio karĩa karĩ hau. Nĩ ĩrutĩirwo wega. Na haha ha mahiga rĩ, kamondo hagatemwo wega, hagacoka bado hagekĩrwo kagakĩrĩa, hagekĩrwo gatama, gakanyitithanio na karũbaũ kau harĩa yarutagĩrwo. Koguo na waruta ũkĩruta ũgĩcenjia mahiga rĩ, yauma gatarĩ o kamũhuko, ũgacoka ningĩ ũgacokia. Nĩ ũkuona? Rĩu rĩ, thikĩrĩria rĩu caitani, kĩhĩ gĩkĩ rĩ, kila hĩndĩ mũgĩkĩũria atĩrĩrĩ, mũthee na redio ĩno karĩ kĩmeranaga? Ai, itangĩenda na niĩ gũkĩmĩmenya. Wanyita? Aya, gĩgĩtaima hĩndĩ ĩmwe baba atarĩ kuo, mathaa-inĩ ma mũthenya nĩ mahingĩte, gĩkĩoya redio, gũtiarĩ mũndũ mũciĩ ũcio tiga kĩo. Gĩkĩoya redio, kĩoya redio rĩ, gĩkĩhingũrĩra, gĩgĩcenjia nginya kũrĩa igĩcenjagio, gĩgĩthiĩ na gũkũ thutha, gĩkĩhutahutia nyamũ icio, gũtuĩka curious, gĩkĩigua maũndũ mothe me sawa ĩna gũkũ nja. Gĩgĩcira gĩthiĩ nda-inĩ ya redio, wanyita? Gĩkĩhingũra na kwa mahiga, wanyita? Nĩkĩahingũra kwa mahiga, na nĩ ciarĩ cia mahiga mana, na harĩ na kamũbaibũ gekĩragwo mahiga macio Thĩinĩ. Thĩinĩ kamũbaibũ kau. Haya, gĩkĩhingũra na gokaga na redio. Ũcio nĩguo warĩ wa magegania. Haya, gĩkĩhingũra, gĩkĩona mahiga, gĩgĩita mahiga thĩ. Wanyita? Gĩaita mahiga thĩ rĩ, gĩkĩona ũrĩa kũu thĩinĩ gũkĩhana, gĩtikũhingũra tondũ gĩtirakĩhingũra na cukuru. No kũrora hau ha mahiga-inĩ ũrĩa hahana. Gĩgĩcokia mahiga. Gĩacokia mahiga rĩ, gĩgĩkunĩka, gĩgĩakia redio, redio ĩkĩrega gwakana. Ndĩaririe. Ĩkĩrega kwaria. Redio ĩkĩrega kwaria. Gĩkĩruta mahiga rĩngĩ, gĩkĩmaita thĩ, gĩgĩcokia mahiga, gĩgĩkĩra redio-inĩ, redio ĩkĩrega gwĩka atĩa? Kwaria. Ĩno nĩ kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa 6 kĩndũ mwaka wa 1778. Wanyita? Yes. Gĩgĩcokia. Kumbe mwanake ũyũ rĩ, kĩhĩ kĩrĩa gĩtaramenya nĩ atĩrĩrĩ, mahiga he ũrĩa matwaranaga. Nĩ ndũĩ? Yes. Kuma mwena wa negative na wa positive. Wa positive ũrĩa matwaranaga. Rĩu kĩo gũkũ gatagatĩ-inĩ kĩrekĩra mahiga ũrĩa matagĩrĩire. Matagĩrĩire. Ĩngĩona handũ haha nĩ heka atĩa, nĩ harehe thĩna na mũthee. Mũthee ahota kũrehe thĩna mũno. Ĩĩ. Gũka kore redio ndĩreka atĩa? Ndĩraria. Na ndĩratigĩte ĩkĩaria. Ehe. Gĩgĩciria ũrĩa ũngĩgĩteithia rĩ. Ĩĩ. Nĩ kĩmwana kĩngĩ Ĩĩ. gĩkũrakũrũ Ehe. gĩkĩoya redio Ĩĩ. gĩgĩikia ikũnia nĩgetha gĩtikonwo. Ĩĩ. Ngĩmĩhũra ng'ong'o. Ehe. Kĩhũra ng'ong'o rĩ, gĩgĩthiĩ mĩgũnda tena. Ĩĩ. Gĩgĩkora kĩmwana kĩngĩ kĩo gĩakoretwo kĩo nĩ kĩagimarĩte. Gĩara gĩkĩmwĩra rĩu rĩ, nyamũ nĩ thũku. He handũ hahĩngĩte ndĩraria na nĩ ndarutania ndarega kwaria. No nĩ thũku. Ĩĩ. Anyita. Ĩĩ. Ũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ici nĩ thondekaga. Ĩĩ. Anyita. Ehe. Kĩrutania mahiga. Ĩĩ. Akĩra kĩhĩ atĩrĩrĩ, thiĩ ũrehe kahiũ. Yes. Mahingũre cukuru. Kahiũ gakĩgĩrwo. Nyamũ ĩgĩkunũrwo. Cukuru. Ĩĩ. Ĩĩ. Nyamũ ĩgĩkinũrwo cukuru. Ĩĩ. Ĩkĩigwo thĩ. Ehe. Ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũigue caitani ũrĩa okaga. Ĩĩ, ĩka ũguo ĩ. Ĩĩ, redio ĩno nĩgetha yagĩre rĩ. Ĩĩ. Ũthiĩ kwanyu. Yes. Ũke na kĩrĩa, ũke na kanyamũ tũngĩrĩa. Ĩĩ. Tondũ gũkũ gũtirĩ kĩndũ. Ehe. Kĩhĩ gĩkĩ gĩgĩciria atĩrĩ, akorwo no kanyamũ mangĩrĩa, nĩ mĩgũnda ta ĩtatũ. Akorwo no kanyamũ mangĩrĩa rĩ, nĩ sawa. Ĩĩ. Agĩteng'era kwao kwarĩ na mũkimo. Ehe. Agĩthiĩ agĩũka na cihũri igĩrĩ Ĩĩ. cia mũkimo. Yes. Akorire redio ĩkĩohanio. Ĩĩ. Anyita. Ehe. Ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩno ndĩngĩka atĩa? Ndĩngĩagĩra. Ndĩngĩagĩra. Ĩĩ. Ĩno rĩu no woirwo twarĩre bundi. Ĩĩ. Mwanake kĩhĩ gĩkĩrigwa Ngai, kana ndĩmĩkire atĩa? Ĩĩ. Ndĩngĩka atĩa? Ndĩngĩagĩra. No ndĩngĩagĩra. Ĩĩ. Aya, ĩgĩcokanio mahiga. Kĩhĩ gĩgĩkua redio. Ĩgua rĩu rĩ, kĩndũ kĩa mbere, mũthee angĩũka ona ingĩ ona kũngĩthiĩ atĩa ndingĩmwĩra. Ĩĩ. Atĩ redio nĩ njukũ atĩa? Nĩ thũku. Nĩ thũku. Ĩĩ. Mũthee agĩũka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, agĩtia redio. Ĩĩ. Etia redio rĩ, akĩhingũrĩra redio nĩ kwaria. Aca. Akĩiga mahiga we wega. Ĩĩ. Twanyita Ehe. ũrĩa mahiga maigagwo. Redio nĩ kwaria. Aca. Mahiga me sawa. Ĩĩ. Makĩrutwo makĩanĩkwo. Ehe. Ca ndagĩka ithano. Redio nĩ kwaria. Aca. Agĩtũma na mahiga. Ehe. Redio nĩ kwaria. Aca. Redio nĩ kwaria. Hĩndĩ ĩyo rĩ, irorete kĩndũ 6. Ĩĩ. Nĩguo irorete 6. Na 6:30 nĩ mohoro. Ĩĩ, 6:30 nĩ mohoro. Akĩoya redio Ĩĩ. na maithikiri. Yes. Nĩ oĩ gacenta ka hau he mũndũ ũthondekaga kĩ? Redio. Ũthondekaga redio. Ĩĩ. Akĩhũra maithikiri matanga. Ehe. Athiĩ gacenta. Agĩthiĩ gũkinya oro ũguo aneana redio rĩ. Akĩmwĩra redio ĩno yakwa rĩ nĩ njerũ. Ĩĩ. Na ĩno yakwa ndĩraigũrwo nĩ mũndũ. Ĩĩ. We nĩwe mũndũ wa mbere gwĩka atĩa? Kũmĩhingũra. Kwĩhingũra. Ĩĩ. Bundi arora ũguo rĩ. Akĩona harĩa Akĩona irema cia tũhiũ. Redio nĩ ĩhũrirwo tũhiũ. Akĩona irema cia tũhiũ. Thukuru kũrĩa ikuohoragwo na kũrĩa kahiũ tondũ gatikĩrĩ na mũthia. Ĩĩ. Ndagũtinagia gũkũ. Ĩĩ. Kũrĩa ikuohoraga nĩ arona. Ĩĩ. Akĩmwĩra wĩna maredio ndĩrĩ ĩno ndĩrĩ ũhoro. Ĩĩ. Aya sasa we akĩoya tools. Yes. Ithe ti screwdriver ĩrĩa Ĩĩ. ĩtagwo star. Ĩĩ. Kĩhingũra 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 kĩhingũra. Arutani oro ũguo rĩ. Ĩĩ. Akĩmwĩra ĩno ndĩngĩaria. Ehe. Akĩmũria nĩkĩ? Ĩtakĩrĩ speaker. Ĩĩ. Ndĩrĩ speaker. Gĩkĩ na gĩkĩ gĩtũmire gĩkĩ gĩkagĩre kĩrũma kĩrĩa kĩaruta. Arutire speaker na amĩkĩra nyũngũ-inĩ. Akĩoya nyũngũ-inĩ. Rĩu rĩ, arutire speaker. Ĩĩ. Amĩoera nyũngũ-inĩ. Yes. Reke ngwĩre. Ĩĩ. Mũthee rĩ, Ĩĩ. akĩoya redio yake. Ĩĩ. Redio ĩraragia ira. Redio ĩraragia ira. Agĩkinya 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 ngĩti-inĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ atete maithikiri. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũmĩtiga amĩgũithania. Ĩĩ, Ona kũmĩrũgamia na stand. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ atete maithikiri. Ĩĩ. Reke ngwĩre. Reke ngwĩre ũhoro. Atigate maithikiri. Ĩĩ. Agĩũka akĩiga redio thĩ. Ĩĩ. Ahũmĩte takĩ. Ĩĩ. Akiuga njĩtĩra ing'ania. Redio rĩ. Nĩkanirie atĩa nayo? Amũririe. Ĩĩ. Akĩmuona nĩwe ũyũ. Ĩĩ. Akĩmũhũra rũhĩ. Ĩĩ. Akĩgwa thĩ. Ehe. Kĩhĩnga na ũrĩa gwaikara rĩ. Ĩĩ. Gĩkĩambĩrĩria gwĩthara. Ĩĩ. Tondũ aimbĩte kwenja marima na matoki rĩ, akĩguthũkĩra matoki. Akekwĩre. Kĩagũrĩirwo gwĩthara. Akĩguthũkĩra matoki. Ĩĩ. Atĩraga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Baba wao nĩangĩamũragire. Ĩĩ. Nĩangĩamũragire. Nĩ ũndũ wa redio. Nĩ ũndũ wa redio. Ĩĩ. Thikũ icio Inya. inya Ĩĩ. mwanake ũcio kĩhĩ kĩu gĩtiaraire kwao. Ĩĩ. Nginya hĩndĩ ĩrĩa okire kwarĩrio Ĩĩ. nĩ cũwe Ĩĩ. tondũ kĩorĩire gwa cũwe. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Gĩaikara thĩ rĩ, Gĩkiuga reke kĩarie ũhoro wa ma. Gĩkiuga ũrĩa Gwathire. Gwathire. Magĩkĩrana rĩu rĩ, ũrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ tũthiĩ kwa kĩmwana kĩu kĩngĩ. Kĩu nĩ kĩarĩ gĩtane. Tũthiĩ gwa kĩmwana kĩu kĩngĩ na kĩarĩ na kiumbu. Magĩkinya hau rĩ, Maigua nduku nduku. Ndu kĩna speaker ya bass na twitter. Gĩkĩ nakĩo kĩmwana rĩ, rĩrĩa gĩetirwo rĩ, gĩetwo gĩkiuma. Kĩona nũ rĩ, na gĩkĩona kahĩĩ gaka rĩ, Ũrĩa kanyitĩtwo. Na cũcũ wao, ena cũcũ wao, ithe na kahĩĩ. Anyita. Na rĩu rĩ, ithe rĩ, ithe wa mwanake nake eha. E hau. E hau. Kĩona rĩ, gũtuĩkaga harĩa gĩacekeheire hatiamenyekire gũcekeha. Gwĩthara. Eni. Eni. Magĩgĩtonya, makĩruta kĩrĩa, makĩruta speaker ya radio. Ĩgĩtwarĩrwo bundi. Wanyita? After 4 days ĩgĩtwarĩrwo bundi. Yatwarĩrwo bundi rĩ, radio ĩkĩaria. Haya, mũthuri agĩcoka na radio mũciĩ. Rĩu mwanake arecia kĩhĩ kĩrĩa cia maũndũ nĩ mathirire. Agĩcokia radio mũciĩ. Agĩũka mũthenya ũmwe, nĩthĩ ndacokia radio mũciĩ rĩu, the following day, agĩũka. Oka rĩrĩa okire rĩ, akĩra kĩhĩ gĩake, rehe radio, tũthikĩrĩrie mohoro marĩa. Anyita atĩ agĩkinyire gĩthũri mũthuri ũcio. Ndaburaũ. Kataka. Ĩno nĩ 78. Karataka. Agĩkinyire gĩthũri. Ũkĩrũgĩra. Kamũrekera redio. Mũthuri ũcio aigaga atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ mũthuri, aigaga he handũ hamũturaga na hangĩmwatia, aigaga atĩrĩ, na aigaga ũcio nĩ baba. Nĩ baba njĩkĩra. Oi, Ngai nĩ ateithie, tondũ ndakwĩra imwana iria irarĩ ho na hau kabere rĩ, caitani nĩ aracithĩnagia mũno. Ĩhĩ. Ciana hau tene, caitani aracithĩnagia mũno. Cia rĩu ngwĩciria caitani onaga ihano wahiki ndatindanagĩra. Cia rĩu nĩnya ũigua ũigue kĩĩ kĩna scandal, tene iratũrana na scandal. Ĩtigarĩtie ndagĩka 29 nĩ mĩtambo ya kameme kayũ ka mũingĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra.